Thengio muno ngagucokeria ngatho muno mwirori wa Kio TV na tabarĩra yaku gwatherũka niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku. Ndiagĩũka na mũthithi ndoka twarĩrie ũhoro wa gĩthomo na mũno makĩria ũhoro wa gĩthomo kĩa ciana iria ciĩ thĩinĩ wa primary schools kana ciana iria ciĩ itarĩ iragĩthiĩ high schools. Ici nĩ ciana cia gatagatĩ ka mĩaka ĩna kana ĩtatũ na nuthu nginya mĩaka ikũmi na ĩtatũ. Tũkorwo tũkĩmenya mathĩna marĩa makoragwo namo. O ũndũ ũmwe tũkwaria ũhoro wa curriculum njerũ, ũrĩa magĩrĩirwo gũikara na aciari, ũrĩa maikaranagia na arimũ, na ũrĩa transition ya ciana ici cigĩthiĩ mũciĩ kana ikiuma mũciĩ igĩthiĩ thukuru. Maũndũ marĩa makoragwo magĩcemania nacio kana nĩ makoragwo magĩcenjia mĩtugo, na nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya responsibility ya ndeto ĩyo. Na thĩinĩ wa studio ndĩna mũgeni, na ti mũgeni mũno nawe, tondũ last year tiuga kũhinga mwaka nĩ twakoretwo tũkĩrora ĩkorwo ĩgĩtwĩra ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩigwo kana igĩikara kahinda-inĩ kau ka holidays. Na rĩu tondũ nĩ makaingĩrire thukuru, meona mweri mũgima wa thukuru, ndakiuga ndĩmwĩte o rĩngĩ akorwo agĩtwĩra ciana ciacokire thukuru ihana atĩa. No mbere ya mũndũ ũmwe wothe areke akambia kũgeithie, agĩkwĩre we nĩwe ũna ũrĩa ekaga. Rora harĩa kamera ĩrĩa yayo, ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre ũrĩa wĩkaga na we nĩwe ũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mercy Wambui wa Ndenjo, mwambĩrĩria wa cukuru wa Success Junior. Success Junior ĩkoragwo Mathare North. Yes. Rĩu rĩ, Madam Mercy. Tugwĩte Madam Mercy kana Teacher Mercy? Teacher Mercy. Teacher Mercy. Tati ratiri, last year twarĩ haha mwaka December-inĩ. Tũkiuga ciana ũrĩa cikaraga mĩciĩ-inĩ. Charge ici ikoragwo nacio, ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo na gwĩtigĩrĩra. Mũgĩcokerio ciana icio January-inĩ na mwagĩcokerio, mĩtugo yao nĩ yagĩkorwo ĩ mĩega. Twambĩrĩrie hau hau twatigĩrĩra last time. Ciana igĩcoka January iracokire ihana atĩa? Ciana igĩcoka January igacokire icenjetie tũmĩtugo hanini kũringana na ũrĩa mararĩ, tondũ kũrarĩ na holiday nene mũno na kũringana na ũrĩa twarĩ tũkĩhinga cukuru. So kwĩna some challenges mwena-inĩ wa gĩthomo na mwena-inĩ wa mĩtugo. So mwena-inĩ wa mĩtugo ũgakora he twana twacoka na tũmĩtugo matararĩ natuo kũringana na ũrĩa maraikaranĩtie na ciana iria mararĩ nacio holiday. Ndũĩ aingĩ nĩ matwarĩtwo gĩcagi, aingĩ marakoragwo marĩ aika, aciari me wĩra. So ũgakora tũmĩtugo nĩ tũcenjetie. Ta wanu ũgakora gwĩ twana tũrenda kũrũa na tũrĩa tũngĩ, gwĩ twana tũrenda kũruma tũrĩa tũngĩ, gwĩ twana tũrenda gũkua tũindo twa andũ arĩa angĩ, gũtarwo na kuoya. Rĩu rĩ, haha nĩ kũringana na kũrĩa matwarirwo, kana nĩ ũrĩa maikaraga mũciĩ-inĩ, nĩ mũciĩ-inĩ, kana nĩ maikaraga nao mĩciĩ-inĩ rĩ, challenge ici ta ici cia ciana ciumanaga na kĩ? Ngwĩciria no njuge nĩ ũndũ wa environment, tondũ hĩndĩ ĩrĩa me cukuru rĩ, nĩwona nĩ marahota kũmonitwo nĩ arimũ. No rĩu rĩrĩa me mĩciĩ, ũgakora rĩngĩ mũciari e busy, kana rĩngĩ ona nĩ matwarwo gĩcagi, na gĩcagi rĩngĩ gũtirĩ na mũndũ ũramamonita. Na matukana, kana ona me Nairobi, tuge rĩngĩ maraikara estate. So rĩrĩa matukana, ũmenye ciana icio ũrĩ na mĩtugo ĩrĩa ũkaga kũruta ya angĩ mĩtugo ĩno ĩngĩ, rĩngĩ gatirarĩ na mĩtugo ta ĩyo. So mostly maranagĩra mĩtugo ĩno na kũu mũciĩ, ti cukuru, tondũ cukuru no na arimũ nĩ marakĩhota kũmarora. Nĩ tũrĩ tũkĩhuthia atĩ over the festive season kana season ĩyo ya December, aciari nĩ makoragwo magĩtwara ciana kũrĩa makoragwo magĩthiĩ ikeno. Tũkiuga no korwo gwĩ kũndũ kwega na he kũndũ kũru, ciana nĩ onire tarĩa cokie na mĩtugo ya aciari mũno mũno ĩtarĩ mĩega? Ĩĩ, no njuge, tondũ o ũguo ndauga, rĩngĩ aciari me busy mũno. So tũtingiuga nĩ kũmarekereria. Yarĩa mathire nao kũrĩa, ĩrarĩ Christmas ĩkoragwo ĩnene, andũ nĩ mathiaga gwĩcokeria ngatho. Nĩ ũkorete heho marathire, tũgire rĩrĩ, okorwo niĩ nĩ hũthagĩra kĩrĩa hũthagĩra kĩndũ kĩgagatirĩ tiga iria kana yogatirĩ. Nĩ tũthiaga rĩmwe na ciana, ona tũkiuga atĩ ci mwena ũrĩa ũngĩ swimming pool rĩ, nĩ iratwona mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ikona ĩno ti soda mũndũ aranyua na ti maĩ. Nĩ macokire mĩtugo ĩyo weird kana mĩtugo funny mũno mũno ĩkorwo nĩ mũciari wathire na mwana ũcio handũ harĩa atagĩrĩire. Na rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkoraga ona makĩrana, ta rĩu hĩndĩ ĩyo mahinga cukuru rĩ, nĩ maroka kũgananĩra ithuĩ tũrekaga kana tũratwarirwo kana kĩrĩa. So wĩ ta mwarimũ rĩmwe nĩ ũbatiĩ kũmahe time, ũkamahe free time, nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa maraigua, ũrĩa marauga, nĩgetha ũget kũmenya mararanĩria atĩa, kana hĩndĩ ĩyo mararĩ holiday rĩ, maratwarĩtwo kũna kũna kũ. So ũkĩmathikĩrĩria ũguo ũkirĩte tu oro ũguo, rĩmwe na mũndũ nĩ athekaga ũkiuga makiuga, sisi tulipelekwa dadi wakaenda wakakunywa, sisi tulipelekwa tukaenda tukaswimu, sisi tulipelekwa ushago, unaona? Ugakorwo na time ya kumathikĩrĩria. So out of that, you get a gikulan maũndũ maingĩ mũno ciana cirageragĩra hĩndĩ ciingĩte cukuru.
Kaidi tu gaka ali gekala 6 kana gekala 7 kana 8 kana kamwana gaka okay ni dazi ni shoka za igiri sio tuko damutika ku kana ni datika damu faga kana damutika nao bona siana situ iga korosi na time nyingi muno ya gutweka idol na time nyingi muno ya kumingol na ndo matagirire kumingol nao at that age yeah lure tuitige na isho guhoka shenani ya kuru ikikena mitugo miaga makiria tondu tigiwite kesi nyingi cia mitugo teyo ta miaka ya gabere rundi na twarerio horo wa karikira mwino jeru ni mura ikoru mukinengererio inywe muragithomithia ciana so far ihana atia So far so good and mostly kuri shukuru iria cia hotete gutwara arimu wao kuri program ya tayari na tusome program arimu acio ri ni maturainirwo na gwiciria maturainwo ri hatire na tofauti nene muno tondu mwarimu ucio e prepared uria thirikari irenda niguo areka atia ararutana no ri kwina challenge nene muno gwicukuru iria arimu wao matagire na chance ya gũthoma tayari program na tusome program tondu no kinya at back of your mind ukorwo we prepared ndathiĩ kĩrathi ndathiĩ gũthomithia atĩ andũ ngĩngĩra tu kĩrathi na ũthomithie tu o ũguo atĩ nĩ gũthomithia ũrathomithia so kwĩna challenges na kwĩna advantage kũrĩ arimũ arĩa magereire through tayari na tusome program yeah kũratuĩka thĩna wa mabuku ũkorwo mena mahĩtia o ta last time hĩndĩ ya piloting ũrĩa ũkuo rĩngĩ thirikari nĩ yateĩkaga kana nĩ yatĩbatĩrĩte gwĩka gũtigĩrĩra system at the last ni around smoothly kana ni arani wega itari na mahitia ma muone kama itia mangikorwo magicenjio kana magikorwo magicorrectwo tene no are preparation as in matige courage ni twasajia curriculum ni twa kwina 844 na kwina new system so should we take time tukorwo na enough time ya guthondeka mafuku maya so nigetha content ile rafatana nali ile ikirwa rio nigetha to avoid gukora ringi ta ni class 2 kana ni grade 2 no ni urakora wira wa grade 3 theini wa ifukuria grade 2 kana ni grade 1 but wira wa third term ukaukora second term but magikorwo na enough time na mathondekwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha marilizwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire mahĩtia mau no makorwo monetwo na makorwo makĩgeria gũthondekwo before marilizĩtwo na aciarirĩ CS Amina Mohamed ni akoretwo akiuga atĩ nĩ makomba kũrũgamia mũtaratara hanini agĩcoka thutha wandi kũigĩra nga mũthenya ũmwe akiuga ĩhi nĩ ũgũthiĩ nambe aciari magĩkorwo magĩtukanĩrwo heo magũrĩte mabuku heo matagũrĩte heo magũrĩ macoka makĩgũrithio mangĩ kwa inyuĩ ta arutani rĩ na arĩa mũrakona ciana ici na mũrandiri na aciari aya rĩ
mae nathi na waku accept kana ni mahigishikire ni makoroma ki magithi hathara ni undu wa mistake yo yathikani ya hathara aciari ni mathire na to aciari tu nginya shukuru tondu gishukuru ciguragira mafuku so hindi ya kwari na change ni metikira ni marugamia ninge ni metikira umenye kwe muciari we gurira mafuku mau kana gwe zukuru cikoragwo cie prepared in advance hindi ya gwatangatho immediately mageka atia makagora mafuku mau so ado ni mathire hathara muno mathukuru ona thirikari yonyene tondu hindi ya message na matuika matikuhuthirwo ri ni kwari rizo mangire umenye maria marari ho mbere matikuhuthika kuguo mekubidwo magure mafuku mangi na hu niho ngugaga atiriri ari preparation nigetha ona makirithis makarithis the correct books aciari makagia na time ya gwika atia ya kumagura ya senani iragukire watuika utudire alimu wale mali koreto magidi programu ya tari na tusome mara koreto umiridi na system wino na wale magudu mbiya shiana no chareje mwakura watuika ya karikira mwino ori ni hati ni competency based kana ila tuwala na noho tuwa mwana madhukuru mena facility na human labor kana ina alimu wabene maiga nite todo kugituka ni competency based day interaction ya mwalimu na mrutu na fatara kuroi mo person kugira curriculum ya abere resources duku ni fatara kuro shi nyigi gukira tahu gabere wa bere madukuru ni mane haririe gukoro magithi na bere na mutarata royo ari muri kana facility ya shi kuri kuni radi shi kuigana kuna wako ni practicals kuna kidoe shi fatisi ya kuigana murefa gite ya tenyu ta tare mu na madukuru na talimu ya haure ojoke hare jugire atirire ari preparation as in nitureda gukorwo na new curriculum then thukuru shitore to si harereiria atia tondu most schools ukora matire na enough equipment ona teachers taruto gwaiga atirire ni harenda gukorwo na interaction ya mwana direct na mwalimu so gakora kirathi kya tugeta government school kirathi gya ciana ta 50 kana ciana 70 na mwalimu ni umwe ri so ndiona ndangihota kuhingia ndangihota ku achieve tondu tugaga by the end of the lesson no kinya mwana a achieve kiria mwalimu egwekaga atia agothomithagia so kirathi gya ciana icio ciothe na mwalimu umwe cuari matingia mwalimu ndangihota ku deliver wega kuko ciana icio he ciana ta rau kirathi ni gikoragwo na slow learners na quick learners so gukora ringi the quick learners ni ma achieve but the slow learners mwalimu ndana corona enough time enough facilities enough books enough everything ya ku make sure the slow learner ni ekatia ni amukiria ya so gutire na that gutire na enough equipments kana preparation ile ni atengerio ya taruri ndirikari ikina crucial yone yafangire madhukuru maria mena ndukiumbe kana ndukurisha ndukiumbe ni rakoretwe ikiheo kaida kega gakwirugamia no riu ndenda tuikirie tucoke ni gukuhe ajeo muno ndi situabe tuikirie riu nikire kare ya mbere na twa muthi turari uhoro wa githomo muno makirie uhoro wa curriculum njeru uhoro wa ciana ure cigu ni kuigu ci madhukuru ini na ndacoka kumenya ati ciana ni kuragwo na stress tugicokereria ri twamenya kana adora me dukushe bima heto kahida gakwi ngwe kwihariria ra kwagirire ri tugucoka turorera tiriri ciana ri ina ni kuragwo na stress na stress ici ri igikuru ikirutu atia kana mwana ogitiga agiroro atia tutigirira ndanagia stress na hota gukorwo agithoma uri akwagirire tobe tukirie ntugucokeria thuka hita gatishoho